Teo shana modo gwitwo Joseph Wamombe no ni rwimbo rwake rakino ni modo gwitwo modo gwitwo Salim Junior rwimbo rwitagwo Rose Mwehaki. Mwera si ugoje tu kiasi. Yes. Niko uhai kwa nini unanifanyia haya? You know. Zile mambo nimesikia naambiago napataga habari. But you see, yes. There are things that will not happen if you are a weak man. Yeah. They will happen to you. Yes. Yes, if you are effeminate. Yes, if your masculinity yes. Has been disenfranchised. It's in question. Yes. Yes. There are things that will happen. Yeah. Oketwika mundu ninge umenyagwo maundu make ati ni umenyekaga wega ri maundu mange no nginya meke atia mahanike mahapeni no gitwika we na ma weaknesses riu ndurahota kuhunia family yaku ndurahota guthomithia ciana getiguo tuge na ukithi mahitaji yes sasa kwa nini ukwenda familia? That should be the question. Bataire gwika atia Gwikara utari le wari nayo na marira maundu marakomanaga atiriri ugacoka tu maundu along the way tukahingizana na toro matihota kugweterera ri sekeha brother sekeha moriu soka mwanyu sekeha tondo gotigokoro na thayu there is will be no peace ina ndungitwika ati ura kiringe ke ndurona iguthumbura ngoro you be depressed yes ukuria thina uri utari waria I'm telling you yes ndakwira ni ikitwika ati ura ndiratha ukithima kitaji kwa nyina waburu yogukura uri huragiraga kwa hindi ndihaga ithece ndi twako twaria marigo na mami unarudi kwa mama yako narudi kwa mamangu ojana nataka kutirika nekendereka nacio yes rekero meke moka masangire ando masangire kionaga we hihi ena kawira karia kirutaga weka we no karakumurehera tuindo yes we niwe urathire handu kawira gaku karago kaundu gaku kararehe thina maundu maku tumathire twaku turaga kurihwo starting point njega nere ngikuhe thayo wega ri ni when you are away yes not ria we riko ndirakwira reke ngwire urajeri arethiaga goka thaa mugwanja uti undu ngika oeke atia ni ati ongika ndabara nini ambire guthi gwetha irio cia irio ndiraigua wa mupene guthaithana na thaithana tondu riu marehetwo nginya nyumba ona ni kugirwo agiragwo kwanja tiga oguo agiragwo na ngari cia hinya ndui kwi arume ndakwiririe atiriri kata they are always there yes waiting yes for your downfall makoragwo metereire moragia atiriri ungithie na njire hana atia ungihera atia and they are there in fact ona thaa ici ndugecira ati nyina ngare ndaikagirio migwe aiko ndaikagirio migwe ni kwenda na kindu gia cover in the world yes ona ndi fataire uko ndirake kifatire gwika ati she has nothing to offer in the world yes but women have something to offer in the world ona uhoro ucio tu o mundu akuiguaga ati ni ukoragwo na riu uria wari ati no amenya nyambira mahumuka mena mansaimo kata yes na ndio uria gwathire ndacokire twaiko tweregaine nake na ngiona ndaikarite wega muno we ndiavia ndamwire ciana icio cia kaithano tikimwera atia ati ndi gikoragwo na nyina wacio kai gikorwo na nyina wacio tukiwa riu haiya ndacokira gicagi koguo mundu wake niwe ukorwo nake riu mutumia wake takade muhurira haha ndigetha kugeithie ere muhurira thaa icia kugeithie hello hi sweetie atiriri we oguikara kou ogege kugirwo na ngari cia hinya no jamara no coke warehe thina umenye thirikari ikurorete ou na andu makurorete ou yes na ndiagatha ndari natha asa ni ariganirwo ni kuria mumite what do you do yes rudi ucago rudi gicagi brother sekeha reke makuhuragire kamoria maraire atia wakora tutire na kauru ithuĩ tũgũkĩũra tũroragia kahũa atuĩte ũtacokaga reke njuge nĩ ndĩrĩũka kwagira inyuĩ mũraire atia ithuĩ tũtirĩ na kaũru ciana irio wahana igo ciakwa ciarĩa ka breakfast ũkaria na yuasani ũrĩa mũkũraga kwĩra ona matheire ndanoka tene tũramwetereire mũirĩtu wa wĩra araiga tũkome agĩkũmũragia karĩ ingokĩra na nĩ thaa inya gakũra nililala leti kama nimegojea mam na akukuja ona ndanoka na handu hoguo ri akegũka kanoke ukaigua ona nĩ aranunga we nĩ aranunga anunga ta mũthuri nĩ aranunga ta nĩ aranunga humanly possible
humanly possible Mutumia wako akageruka muthuri. Rugeni andu hogu ari hey ndiraigua riu wa mumbe araramwira ona ni heagwo uhoro wanyita ati ni heagwo ki uhoro ati ona ugiragwo ni ngari cia hinya ni arume mukarara mugika atia mukenywa yes mukiria raha ni ndingetera muthuri tira handu handikitwo atiriri weterere aca ndwi ndi ukorana na ndariri ugakiona uria ukona ni mariganirwo na ihenya muno uria urakaga atia uramateithagia no ria retungurumanagia kwanja kuria kiambere uragia ati tareka kuria atiriri riu ithe wa mburu ngukuragia atiriri riu tondu ikarite o haha ri koguo arume othe makoragwo radio-ini riu ucio ni ciuria ciana no riu ri ithe ndirakwirire tu ndwi mundu guthie thi ni kawaida mundu guthie thi mundu rume guthie thi mundu rume kuma nja wa gate ati gutura hau nduru atiriri riu ena mieri ina o turite hau unjiraga ati kwina radio ngirahingurwo ina ni ukoretwo tu ukigwa tu thimu iria ngoretwo ngihura na nginya twanathie handu nawe ukaigwa ndayo mwihoko ukaigwa thimu itire yago tutingiria thimu ugiki atia eume ore mamu a juthi mokoro ho bathi guku ni kweha riu ndireci ati ni nyambe ndige andu aya guku nyambe ni matige njuke na kuu nyambe ndutie nditi ringi no karutie nditi na uke o makore no ndugatinda ukiuria ciuria aca ati gagiko itarari kurathire atia we ni gucongithia riu thongithie mbere yaku umwire okoro he runyondo arongaga ri atigithie riu uruma ona mundu mieri mugwanja mundu akoretwo atari nyumba weciragia nyumba rihagwo na ki ciana ithomaga na ki turiaga ki guku maundu macio mothe nyina mburu ni njui mendaga mbia na ndirari nacio okoro ere aratomorire ri it's okay na ngikone arathongagire ri niathongete nie na ndie ngwerera mbere yake aria ngumikorerera akoti uguo murere ciana no ni wikoraga ringi ni akinyuithitio iria na uki akaigua aca ndangitiga ukauga riu kireke urere ciana ciaku mukoraga no kohu tondu he mundu uri ukanoke uri oku kwe mundu ukurehe mutu arume matire handabu ekwegeria guko uri okaga norie wenu nero ati ucio ndari thina ona woka ndona ndaratuire kuo ane kuria wenu akuragia wenu nayo gacoka na nyumba muthuri ucio muhinyirire kugucio ndona ucio nu kari na kwakiji ti baba wanyu ucio ti thoguo ti baba ucio ithe ti uria ndakuona ithe ndiakwonetie mbica-ini ucio no akiriwe wari muthu akiriwe ithe wa ciana ciakwa niwe mwene guku niwe mwene guku ndakehinyiririka muno niahinyiririka muno ke murwaru ithe ndiakwirire uria ekire ke murwaru kwanza ukori kawira urandikitwo ubutwo ucoke nawe urire njohi-ini nie he maundu itegweterera kinyarano gikirehagirwo andu njiguaga kirehagirwo andu na ruthuro na rumena tondu ni wagwa ri nie kiu ndireterera muthuri aca ndireterera oke na hau kiria gia kimogaria akamwira menyete ni naku tondu haha ni ukuonio maundu matari mega megukurehera thina megutuma ona wiyage na wimene na winyarare muno ona ukarigagwo mĩaka yothe ukoretwo ugitungumania nĩ ũndũ wao na ũkamaiga wega nĩ yorĩra thĩ yothe mariganĩrwo na riu atia tondu Biblia nĩ yugaga atĩrĩrĩ he who finds a wife finds a good thing kiria twina kio kingi ni kiria ni woman not a wife matire kuwa na twina woman yo ahiku na ni waingi na guti handu Biblia specified he who finds a good woman yugaga wife woman nĩ aingĩ mũno kwanja iko-inĩ marĩ o gũkũ rĩu ndũmenyaga wega nũ mamenyaga wega mbeca cieka atĩa ciathira nĩguo menyaga ndũrarĩ na kĩ na wife ũrarĩ na woman ona mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩraga ũhoro wake wĩtagwo Badman rĩ araugire atĩrĩrĩ all along I thought I had a wife rĩu arĩgire acoka kũringa kona nĩ woman atĩ all along I thought I had a wife
Ndagori arateirwo no. Ni etagwo atia Moini. Tony Braxton. Yes. Amuteire after 2 weeks. Marikia kuhikania. Na magaya na tureka ithabu tuona arakuire bilioni 10. Muthuri ucio ni muthuri wena ruo runene muno na tha ici. Ndera auka guku ndimuonie thuraku. He who finds a good wife. A wife finds a good thing. It's biblical. Yes. Biblia did have yugaga he who finds a woman. No. Yugaga a wife. Yes. So the wife na kere. Ona kere rio muno, I think it is in Proverbs that one. Nyale kero. Ekara gihoro wa mutumia ore agatha. Otuikaga okeraga tene agatiga mutumia wake toro. Ithio to matigaga oriri. Akwiraga jeta wacoka. Neri hawa kwira jeta wacoka. No ni kuri na mauthe mara meho na ikero cia mutumia ucio ngatha. Kaya agikioneka. Agiuma nako. Ndagana. Turare na ihenya be oigue. Ndoreke muthuri na ihenya ndagika imwe tu 1 minute. Nigetha unjire atiriri. Angionekera ku. Ungimuruta ku. Thini wa kiria wa kiria ina twinayo ri tumitaga ndui setup ira tu ekuo ri nowadays ri. It is becoming very hard to find now a wife. Ne setup ino ne rarigithia andu muno tondu ona ni nditu. No ukona good women no gutari na wife. Yes. Ni yugaga atiriri ngokwendete niki date ai mohoro makiria ma aramweri augaga atiriri mutumia ngathari no anyita no igua to mutumia not just a woman. Yes. Aroria mutumia ngathari angioneka no cio ungimuona. Mutumia ucio ngatha angioneka no angioneka ku angioneka no tondu nigetha oneke no ri ucio ramuona ri no kinya akorwo mundu wina kinyi nene muno ya kumutuiria na kumumenya na kumutambura na kumutaura nigetha mutaure amenye niwe ki mutumia agatha. Agacoka kaiga atiriri ni muthogora wake ni ukirite muno wa ruru iria ndune. Riu aya tukoragwo nao na meguku na riu tha ici meho thogora wao ri ona tumacenjanagia na mburi. That is very blunt. That is not. No, what do you think? No, what do you think? What do you think? No, what do you think? About some lessons. Of course. I got some lessons. Of course, and alcohol. Yes. Rora. Aroiga atiriri. Ni muthogora wake ni ukirite muno wa ruru iria ndune. Ngoro ya muthuriwe niwe ihokete. Ngoro ya muthuriwe ti muthuriwe ni ngoro yake niwe ihokete. Na muthuri ucio ndarikiagaga kuona thuguri aumagara muthuri ucio maundu make ni mega. Mutumia matuko make mothe ma muoyo wake no wega amwikaga ndangimwika uru. Koguo no ngivutwo wira biacara yaku ingikuruka thi ungituika ati maundu maku ndurahota kugomania kindu twitaga umuthiururuko waku ndari hingo angituika ati ni agukurekia riu kinya ndariri tu kuona ta hihi ta kawira gaku karacoka thi. Ndakwirite ni ndaurirwo ni mundu umwe akinjira ndi turabatara gucokaniria ciugo. Mutumia wake amukoreire mutumia wake kihurira nyina nyina kihurira nyina kimwera mami raithie turamukoria tu utuhoere turabatara mahoya mamu akimuria niki akamwira riu ni ndirona ta tuguthie muno niki tondu riu ndarora itha wa Mwangi guku kireru aiyuritie mbui no cia mutu atari ucio mutumia etikitie mundu imia mbui no gukua kua aigaga hoero mutumia cia mbue igatuma hoero ajita no wega amwikaga ndangimwika uru reke tuga mundu ethomere kuu kungi ni thimo that one maundu maingi muno yaragia hau makonainie na riu
he who finds a wife Yes. finds A good thing. a good thing. Rĩu ũyũ wa mũmbe wa mũmbe ona nĩ kũmwĩhoya aramwĩhoya kota angĩkĩreka ngue weterere ona angĩtuĩkane nĩgetha ũkĩarie nao nĩgetha rĩu maũndũ marĩa arekwo ta mũkuũ. Yes. Yes, because twĩna andũ aingĩ mũno maihũirie women in their house. Yes. Na Biblia by the way is very good. Nĩugaga ona mũciĩ nĩo makaga. Atumia acio. Yugaga ũrĩa mũgĩ akaga mũciĩ na moko make. No ũcio ũngĩ nake rĩ atharũragia mũciĩ na moko make. Na nĩ ũkũũtharũria. Ũkũũtharũria tu ũguo mdogo. Yes. Koguo rĩ reke tũtige na maũndũ macio. No nĩ kuga ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Kũngĩũma rĩ tũrerirwo atĩrĩrĩ nĩ Ben Githae. Gwathũka nĩkĩ? Gũthonga. Nĩ gũthonga. We ũgathonga ũgaikara haraihu handũ ha matharaũ ta marĩkũ? Ta macio. Ta maya. Atĩ kũrehagĩrwo andũ kana mũtumia gokaga koyagwo hau wĩ kũu. Na nĩ wonaga nginya ona arata aku. Ũkirĩte ũguo? Yes. Ona mũici wa marenge. Agĩũkĩte atĩ nĩ kũmũcera. Nĩ kana karaba. Arata aku. Nĩo maramũcerera kana maramũhũrĩra thimũ. Nĩo maramũhũrĩra thimũ kona yarĩra. Kona nĩ karaba. Kona nĩ karaba. Nĩ karaba biũ. Andĩkĩtwo wega karaba. Andĩkĩtwo karaba Smorovira. Ũkaigua hi tareke nĩ ngũgwĩta. Reke ngwĩte wewe haha. Reke ngwĩte nyambe ndĩkie na ũyũ. Ona rĩu ũtuĩkaga ũyũ. Akĩrĩ ũyũ. Gatuteithie. Wĩteithie mbere. Wathũka nĩ gũthonga. Kaba ũkaũnjĩra atĩ mũthuri. Nĩ kuoma. Nĩ kũũru mũno. Niĩ reke nyambe njoke icamara. Kana endia ng'ombe ciaku igĩrĩtwo twĩndũgũ. Wambe ũreke oni jump start. Oni jump start. We ndũgeterere o kũrĩa ngakũrĩhĩra we ugatwaruta wĩra wa Ngai. Oni jump start. Arĩ nyita ciakwa igĩrĩ ngwĩre nyita. Nyita mũthuri. Nyita mũthuri. Kama wathũka nĩ gũthonga. Wathũka nĩ gũthonga. No ndũgagĩcoke ningĩ atĩ wateithio ũguo atĩ ningĩ ũthiĩ ũmanengera atĩ icio nĩcio ũramanengera makĩrĩ. Imagine wonete gĩkama. Kona yandĩkĩtwo gĩkama wa Mwaũra. Thimũ. Ũkaigua hi dear. Ati sasa. Kaigua si ukoje tu nikukall. Nimalizane na huyu. Nimalizane. Gĩkama wa Mwaũra. Aliona gĩkama kameme. Kana ikonya. Ukaigua nĩ baratha igwaku. Mwezi ikonya. Nĩ baratha igwaku nginya mũtonya. Tondũ ũrathire down. Aya.